Yo, that's a boy. Yani, goko kana atina. No ra muheaga. Owe no ra koheire, tatuhe icio. Nitugukianirira goko kana nitukorwo ningi tuma. Ndugukorwo tigaga igwikirwo rio, kae no karigia thi. Ona gutire. No ra gwitite we. No gukinyanirwo we, ni umira. No ra heanaga bio kĩigua. Turaheagwo ni uyu tutaracokia ringi uyu wa Mũmbi. Tiramucokia ringi. Arakohe cigana. Ni andu ake aratumite arumiriri. Na we nduri murumiriri wake. Na ndikire murumiriri wake no ni atiriri mbeca ni uyu ni ndiracireire. 3,000. No akainuka. Ni mukamuinukia ona muhe ihenya ta imagine agetiria andu aria angitara na ithu ndaratwitiria turathira ndoro-ini arete iria arugama kuu aria maragia language tutaranyitana reke tugane naku arenda mathiire rangi we watiruba ni tuguthukia muno ajira tutirathukia tutiranerera no riu kuu ri riu kuu ni haya ucio mutiracokia no ngi kuu mutaracokia president muraugire ati ni muramucokia 10 bila break woi ndutige kwamba riu kugweta ati thie hau hangi skip gavana no cio ndarakirugama ringi yake 10 ni yathira ndarakirugama ni muriku 10 women rep turenda andu riu acha turenda andu eru riuanga no haha kuiguanira gama ni turegete senator gutire ucio ari wa mbere kwanja kuhagura Rigathi witu wa Gachagua na niguo Rigathi aratuikaretie mbeca nyingi muri onake no mukuite nake inyui oi tukuite cio tamaka ona tondu ndina haha na tamaka muthenya ungi njirega gukinyaginya na hau wa munyoro nyoneka no nyambe ndimuone tatuhe icio ndimumiririe oima itondu mena no riu ri hakire hahinge ndikire ka makire kuo ndikire ka ni uria hatakeingiragwo riu no andu ni magitigire gugithii muno uria magithiaga koguo ni we ni waihirwo ithatu arata kuma heagwo cigana kwi andu matunyirwo kwi andu matarihirwo nginya gutarura ngono ni ciataruranagwo ngai ni kutharana ugakora wira kienyo cia ngiri ngai wethe mundu wina takio nigetha riu mucoke muciikire seltape kai kurari na mbeca nyingi atia koguo bururi uyu ni mutongu reke tuga ni mutongu no haria mataratuthondekera uhoro wigie na cha cia guka guthigiriria ni ironeka cia guka guthikiriria na kwananga na guthiira riera-ini ri ati riu we murakora nginya mundu kienyo kia ngiri ugakora wina kienyo kia ngiri mugathie kunyitana mugetha ngamu muganyitirania igakorwo imwe mukabuja riu ugathie ukaheo 5 riu ona andu aingi beturu-ini ri marare na wona ngiri ina seltape ukamenya iyo yumite hau no riu ri awe to ezai we tutikuwe aire wathi hau supermarket ya ona wathi haria ha ABC ha Muiga ona seltape akamenya yumite bururi-ini akamenya yumite hau haria tutaranirira tiguo biũ riu na riu inyuĩ nĩ maugaga ngemi ndĩraigua nĩ mũraugaga ngemi makobi hau no nginya uge nĩgetha cikiume wĩ mwega mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV ngũraga nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwamũrwo wa Kĩmani reke tũkiuge na mũgambo ũmwe Riggy G nĩ movement fulani no akĩigua mawoni ma andũ ona thutha wa gũkĩrĩa mbia makĩrĩ na mũrũgamo wao torĩa Rigathi Gachagua akĩmerire mwakĩrĩa mbia yakorwo nĩ gũkĩhũra makobi cigakĩongererwo agĩkorwo nĩ gũkiuga ngemi nĩ madam akĩhũrĩirwo thimũ nĩ mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba yani team canjamũka harĩa akĩheana ũhoro kiumbũrũ andũ mararekia mawoni mao torĩa gũthomera tukona wa mbere Kenya Tango G Mũrage akauga atĩrĩrĩ haki baby topa Mungu akupe ulinzi utakaona mbinguni you are really a patriot in our country. The Wanjiko akauga atĩrĩrĩ aki accent ya watu wa Nyeri
kwanza Mathira wetiga tu Tabit Chris akabatiriri anaongea kama Joa dada Sara Diniki Gimana kiwa na dama kabatiriri huyo mama alituma nicheke yangu mwisho no gawito haja yakabatiriri ni akina nani hao aliombea barabara wenye hawasikizani lugha sasa nikiria ndegma akiuria haria maoni makuria mareko kumana video no comment how the notuke wa gushare Myaki na Maybe TV.